Mwaka muthiru niguo mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambĩrĩirie mũbango wa kũheaga arutwo othe a thukuru cia kũinũkwo gũkũ Kiharu iria nĩ 60 irio niguo gũtikagage mũrutwo kwaga gũthoma nĩ kwaga irio. Nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa CWS nĩruo Child Welfare Society rũrĩa rugĩte nĩ tabarĩra ĩrehete ũgarũrũku mathukuru-inĩ maya. We have seen the impact of the food, whereby teachers are able to say that since the program was rolled out last year, the retention is quite high. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa sekondari wa Gĩkandu nĩwe Hilary Kanyi, thirikari ĩkoretwo ĩgĩcererwo nĩ gũtũma kĩgĩna kĩa mũrutwo na rĩrĩa gĩatũmwo gĩtikoragwo gĩkĩiganu. Nĩ ũndũ ũritũhagĩra arutani anene kuona matiĩtĩkĩrĩtio gwĩtia aciari mbeca, no mũbango ũyũ wa kũhe arutwo irio nĩ ũmahũthĩirie mũrigo wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ marathoma. Tondũ nĩ tũrakorwo na challenges, tondũ thirikari ndĩratũma mbeca ũrĩa ciganĩire na ĩratũma kĩndũ kĩnini from the capitation ya arutwo. Icio nĩ iratũma ciana citũ ikorwo irĩ thukuru kuma kĩambĩrĩria gĩa tamu kinya kũhinga gwa tamu. Tabarĩra ĩno no ĩcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa namba ya arutwo thukuru-inĩ cia ndĩ. Kwa mũhiano thukuru wa Kĩa wa Mbeũ, namba ya arutwo arĩa maraingĩrire form 1 mwaka ũyũ nĩ yongererekete na njĩra nene ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Margaret Wambui nĩ mũnini wa mũrutani mũnene gũkũ Kĩa wa Mbeũ. Mwaka-inĩ wa 2023 twarĩ na total enrollment ya 25 students. Program hiyo ndĩrĩ kuo tũtingĩhota kũmahe irio icio. Nĩ tuonete ciana nyingĩ especially form 1 irathi cingĩ tũtirĩ na ciana nyingĩ, no masomo bora nĩ hotete tũgĩe na enrollment ya form 1. Form 1 nĩ tũronire ciana 50 ciumĩte pande zote cia kuma Kenya, twĩna mwe nginya kuma Rift Valley, twĩna ciana cigana ona ciraumire Nairobi. Aciari nĩ makenete makauga gũtirĩ mbeca irarĩho. Provision ya irio icio nĩ iratũma ciana ciongerereke na thĩinĩ wa thukuru itũ. At this time nĩ tuongereire enrollment ya form 1 na tukona more transfers kuma thukuru iria tũrigicĩirie, especially from the outside sub-county. Gũkĩrĩ ũguo arutwo nĩ meranĩire gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ kuona gũtirĩ kĩndũ mangĩgwatia, kuona thengia wa kũheagwo irio thukuru marĩhagĩrwo bithi ya ciringi 1,000 tu, icio ingĩ ikarĩhwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF ya Kiharu. Pia tunashukuru kwa vile school fees imepunguzwa, sasa tunalipa 1,000 na kitambo tulikuwa tunalipa 3,500. Tunashukuru sana. Kutoka last year the program imekuwa fiti. Pia some changes kama shule sahii meal watu wanapata poa students, na pia imevutia wenye wako shule wamekam shule at least. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.